Mĩcemanio ya atongoria matiganĩte a ũteti kaunti-inĩ cia Gĩcũa-inĩ ĩrĩkĩrĩire na kĩgomano gĩkĩ kũrĩa manĩrĩire kũnyitanĩra gwa ciama ithano na gĩkĩ maugĩte nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa thabarĩ ya kwambĩrĩria kĩama kĩrĩa gĩkũrehe hamwe atongoria othe a Gĩcũa-inĩ. Mũcemanio ũyũ ũtongoretio nĩ ciama cia Communist, Kaduasili Umoja Summit na Seed Party, na kĩrĩa atongoria a ciama ici maugĩte kĩremithĩtie mũbango wa gũthondeka kĩama kĩmwe gĩa Gĩcũa-inĩ nĩ gũbandĩkwo marĩtwa kwa aikari a Gĩcũa-inĩ hĩndĩ ciothe magĩa na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria maũndũ mao. Wenzetu wakikutana wakichagua spokesman kwenye msitu wanaitwa wao ni kundi fulani, lakini sisi huku pwani tukikutana tukitafuta spokesman itaitwa majina yoyote. Ukiongea leo habari ya Western utasema Ford Kenya, utasema sijui Amani Coalition, ukizungumzia habari ya Nyanza utazungumzia Raila Odinga, ukizungumzia habari ya Jubilee utazungumzia Central, ukizungumzia habari ya William Ruto utajua unazungumzia wapi. So hiyo issue ya tribalist isije tu tukiwa pwani. Atongoria ya maugĩte ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩkũmateithĩrĩria gũkinya mateta ma andũ ao kũrĩ atongoria arĩa marĩ na cioneki cia gũtongoria bũrũri, kuona kwa ihinda iraya mathĩna marĩa makoretwo na andũ a Gĩcũa-inĩ matũire mahingĩirwo maitho. Even when we are talking about a national agenda, then this national agenda includes, different issues from different regions that need to be addressed. And that is why specifically we have the coastal region addressing certain issues that are specific only to the coastal region. Nĩ makũmithĩtie kĩrĩa maugĩte nĩ kũnyũrũrio nĩ atongoria me ngumu bũrũri-inĩ arĩa maugĩte matũire manyitĩtwo mbaru nĩ aikia kura Gĩcũa-inĩ, no rita rĩrĩ metĩkĩtie nĩ mekwĩhanda wona magĩa na ũrũmwe. Tunalenga kuunda coalition moja ya nguvu ambayo itasukuma gurudumu hili la kisiasa hasa 2022, na malengo pia ya kuunda serikali na kuleta mabadiliko kwa wengi. That the coastal people have followed that path before. The coastal people have voted Raila before. They have defended Raila's ideas before. Governor wa Mombasa Hassan Joho ni umwe wa atongoria a Gĩcũa-inĩ arĩa manĩrĩire nĩ makahũranĩra gĩturwa gĩa president na kuona onanĩtie wendi wa gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa ODM, thuti ya ũteti ya Gĩcũa-inĩ yahota kũgĩa na mĩhĩnga ya gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.